Igutire muti wa mbaro hariririo tondu wakukagacira wira-ini waguo noriku kari ucio ngiuga undu no tuike wa kuinga Jehova tathanite gutire mugwi wa mbaro hariririo tondu wakukagacira wira-ini waguo noriku. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na moto ya mitambo ya nikio kiigaga ithuĩ tugathagĩrĩria Ngai tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muma Andu na ndakaragwo ahana mundu wa thi. Guku gwitũ ni rucini rwega rwa thaa 2 ndauga ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa kwao ningĩ nĩ gũtuka kũratuka na angĩ nĩ hĩndĩ marokĩra na gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama kĩa Ngai to mũhaka mũndũ okĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa wonaga nderagwo nĩ maĩ matha ũngĩenda kũmenya Ngai nĩ aragwĩciririe kana nĩ agwĩciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa wokĩra weigua wĩ muoyo tondũ andũ arĩa ataneciria ũhoro wao maroririo mocarĩ angĩ marorio mbĩrĩra no ithuĩ Ngai nĩ atũmĩte tũkorwo twĩ muoyo na atwarahũra wega. Eroreri a mitambo ya nikio kiigaga kana channel ya mitambo ya nikio kiigaga Ngai witũ amũrathime mũno Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũshare na gũtũlaikĩra na gũtũsubscribe na gũtwandĩkĩra thamaji Ngai witũ amũrathime mũno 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 mũno. O mũthenya ta kawaida nĩ ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩhũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri cama nĩ tondũ wa kĩrĩra kĩega akoretwo agĩtũhe kĩrĩra kĩa mĩciĩ kĩoreri na kĩrĩra ona kĩa ũndũire kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na nĩ ngwenda wĩigue wĩ mũciĩ mũtungatĩri na Ngai witũ akũrathime mũno na tũtanamba gũthiĩ na mbere kwĩ maũndũ makoretwo mekuo kana kwĩ maũndũ kuma Sunday makoretwo me mitandao-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Kambũri Danieli na we wĩ mũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũtumia kĩonekanire na nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Dishon Mĩrũgĩ na no wega kũgweta tondũ ti ũndũ atĩ wĩna thiri nĩ ũndũ wĩ mĩtandao-inĩ na Kambũri agĩkorwo nĩ akuruhanĩtio na ũndũ ũcio na nĩ kũrĩ andũ marakomenti wega nĩ kũrĩ andũ mahũrĩire thimũ na nĩ tũrĩ andũ arata aitũ Bishop nĩ kũrĩ andũ mahũrĩire thimũ makĩenda kũmenya wega kana nĩ ma nĩ ũranyita nĩ kũrĩ andũ wega naturally nĩ kũrĩ mũndũ ũciarĩtwo mwega arakũhũrĩra thimũ nĩ hũrĩirwo thimũ kuma Jeremani diaspora yothe kĩnjumũra thimũ makĩria ma thimũ 100 akorwo nĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno o kũrĩ andũ arĩa marenda kũmenya ũhoro ũcio nĩ wama na nĩ kũrĩ o angĩ maranuma kũrĩ ũngĩ ũranjĩtire mũragani kumbe ũkoragwo wĩ mũragani harĩ ũngĩ ũranjĩrire kumbe we nĩ mũkora nĩ ũranyita no maandĩko ma Ngai maugaga atĩ mũiganĩrĩri igenyo nĩ njomo na nĩ ndotono atĩ ona ningĩ atariĩ ta mũguĩ mũnore ũkohega no ũigĩrĩrwo kĩgenyo ũremwo nĩ gwĩkũra thaa ici tũngĩtigana nawe haha thaa ici thiĩ njĩke kĩũndũ na kũu no nginya ũkũnjibu mashtaka tondũ tuma nawe ũguo ũguo ona kĩha kĩrĩa niĩ ngoretwo ndĩ nakĩo mũno na ndĩroragia tũngĩũkĩte nĩ tondũ wa eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ kũrĩ marakomenti wega makauga Kambũri ũka wĩyarie ũka wĩtherie ũka ũtwĩre kana nĩ ma ũhoro ũcio wothe mwĩrori wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga kana mũthikĩria wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũhoro ũcio wothe nĩ wa gũkuruhanio tondũ andũ acio rĩa mũico niĩ nĩ twarĩ nao tumĩte mathiko Mũrang'a Mĩrũgĩ nĩ ekaga crusades harĩa Kenyatta Road tondũ kanitha wake wĩ harĩa Juja Road rĩu each and every Fridays nĩ tũgũthiaga kũmũsupport rĩu twarĩ aini aingĩ rĩu tũgĩkiuga tũthiĩ tũsupport Mĩrũgĩ mũndũ akaina agĩthiaga nĩ kĩndũ ta thaa ĩmwe cia ũtukũ mũndũ akaina agĩthiaga no ihinda rĩakwa rĩakinya rĩa kũinũka rĩ tondũ njamba ĩyo nĩ ndata yakwa mũno tũgĩkĩrĩkanĩra niĩ ndikũinũka ndĩmwetererithie o heindo
na nĩ auga tũrugĩrwo gacai kanitha-inĩ rĩu ihinda rĩa gĩkinya nĩ twagĩthire kanitha-inĩ na tũnamba gũthiĩ kanitha-inĩ rĩ mũtumia ũyũ rĩ ũyũ kũratuĩka nĩ erutĩte muoyo rĩ although ũthuthuria no ũragĩkwo niĩ nĩ twaririe nake mũno na no akĩaragia ũhoro wa ũrĩa anogetio nĩ maica nĩ wanyita no tũkĩaria nake no ndakĩmwĩraga maica nĩ maritũ kũndũ guothe bata no kũhoya Ngai rĩu nĩwona ũndũ ũyũ wahanĩka no nginya ingĩrakorwo ndĩ involved tondũ niĩ nĩ twarigirie nao na ũhoro ũrĩa wamagona ndainũkirio nĩ mĩrũgĩ na ona Saturday niĩ ndiaumire nyũmba tondũ no ndakĩhũragĩrwo thimũ ũtukũ kĩndũ ta thaa 4 gũkĩra ũrĩa kũhapenĩte ũguo mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga maũndũ maya nĩ marĩa magũkuruhanio no nawe no ũkorwo wĩna mũrata waku na nĩwe mũrarigĩtie nake hwaĩ athi eke ũndũ kana gwĩkĩke ũndũ na no nginya ũjibu mashtaka na by the way niĩ nĩ thiĩte ngandĩka nginya statement nĩ thiĩte Kamburi niĩ rĩrĩa ndonire ũhoro ũcio rĩ ngoro yakwa nĩ inamire I know that no kĩhũrĩra thimũ na ndaigua wĩ sawa rĩ no ndaiguire ndakendera Ngai no kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ arĩa amũre ĩndĩ Jehova nĩ amahonokagia what is important here ona tigwĩtetera Ngai nĩ mũira amen Ngai nĩ mũira na andũ mathekagĩrĩra mũgũrũkia ndũnyũ tondũ ti wao tondũ ti wao ona gwagĩka wega no agĩkorwo no wanyu Kamburi ndũngĩtheka na andũ nĩ mekwenda Ngai amateithie meherie kĩndũ gĩtagwo mob psychology nĩ ũndũ ũmwe na mob justice na twĩna andũ aingĩ mũno thata cia ũhoro wa ma mateng'agĩrĩra na tio majaji tio prosecutor na nĩ wega kũmenyaga kwĩna rũciũ na toguo wauga rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora innocently na ndũngĩkana arata aku tondũ ndũngĩthiĩ ũkĩvetaga ũkĩmenyaga nĩ mũragani gĩthũngũ tugaga there are so many eventualities in life kũrĩ maũndũ maingĩ tũtakoragwo tũkĩmamenya matũkoraga na rĩrĩa mũndũ akua Kamburi nduĩ kana nĩ wamenya twandĩkaga ithandũkũ-inĩ rest in peace nĩ ũramenya nĩ kuga atĩ ũguo death is real number I nĩ kuga death is inevitable ndũngĩthema gĩkuũ inevitable ndũngĩthema ona ũngĩgeria atĩa ndũngĩgĩthema then there is P death is personal nĩ gĩaku na wenda is painful alright ndikwenda twarĩrĩrie maũndũ ma igoti-inĩ Kamburi no nĩ wega ũguo waria na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ndaigua mĩario yaku ĩ mĩega na nĩ ũndũ wa gũtherio rĩera tondũ ona niĩ tũgĩka show nawe ndikwenda gwĩka show nawe na mũndũ ũrerorerwo akona gwĩkũĩrwo nĩ mũragani brother nĩ ngũhoeire I know na wahoeire nginya twĩ thimũ-inĩ na kũrĩmbo rĩu wa ina nĩ rwahutia mũno tacokera rĩngĩ ati gũtirĩ mũguĩ wa mbara tacokera brother wa ina wĩna anointing ya igũrũ mũno karĩ ũcio ngiugo ũndũ no tuĩke wa kũhinga Jehova tathanĩte gũtirĩ mũguĩ wa mbaro harĩrĩirio tondũ waku ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo no rĩkũ hallelujah amen that is Psalms 54 verse 17 and this is our heritage ũyũ nĩguo ũgai witũ ũrigithathi witũ nĩ atĩ Ngai nĩ akambararia standard rĩrĩa magerio magoka rĩrĩa mathĩna magoka and it's not guarantee atĩ mũtũrĩre ũyũ tũikaraga nĩ mũgate na thiagĩ aca they are up and downs very true na mũndũ Kamburi ndakuaga nĩ kũgwa rũĩ kuaga nĩ gũikara rũĩ ũguo ũngĩgwa umĩte nĩ ũkũhonoka na magerio rĩ it-dependaga how do you react na magerio tondũ kũrĩ andũ makoragwo nĩ magerio makamoraga ũtũũro ũyũ nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno manakora andũ wĩ mũira ona nĩ ndanakorwo nĩ ũndũ nditũ mũno na Kamburi Ngai akũrathime tondũ nĩ ĩkorwo njega wanarũgama na niĩ mũno and ngoretwo ngĩhoya atĩrĩrĩ ũtungata nĩ ũrĩ mbara wetwo pastor na nĩ wega mũndũ ageciria kerĩ andũ magĩgwĩta pastor ndiũ kana nĩ ũrĩ wamenya ndini ĩrĩa ndanjĩrĩirie tondũ ngoragwo kana wĩtagwo Blessed Shama Ministry ndũrĩ wanjũria rĩ ithuĩ tũtiamũraga mwanake
aca pastor ritwa pastor ti anake ni muthuri wina family mutumia na ciana tondu mwanake no weke sarakasi yothe ni horo wa ma no anyita they are unpredictable yes na riu thuti cia mwiri na merirĩria ma mwiri makoro makenegotiate nona Daudi muthamaki arauga Ngai ni anjehereirie miaka ya waganu he miaka ya gwikindira riu no ngienda kwagana ri mwiri ni urarega nduri na uhoti ucio na tutige twikaga hunjia tondu ati ni twakura no ritwa pastor is a very high title tondu ni muriithi ritwa pastor ti ritwa ria kahii aca ndungiuga kahii karia tone karithagia mburi ati no gatuike ona Daudi ndanatuika muthamaki akihii aca ni hari process yo ya kuhariririo na maundu maria makoraga mundu wa Ngai ni matatu Ngai akamba go approve thiini wa maundu ma matatu. Number 1 thuti cia mwiri no wone muhiki akihituka hau utue matua na judgment yaku e correct uga ndukwenda then there is besha last of fresh etagwo last of fresh ya mbere and last of the eye. Last of the fresh ni go to shumikira besha no we hokekere besha wone besha ukaigwa bio besha jitingikurunda tondu actually murimo wa kibaba ri ni kuri kibaba gia kiroho uko we very strong epileptic no besha cioneka no kagwa to mundu wa kibaba ndagwa handu hatari mai kana mwaki muhiki wona thikati ukagwa riu ndungiko we pastor na wira waku ni gutengeria thikati no ngijoko zipi yaku ne hinge na no magerio mwathani Jesu ageririo igerio ria muico ri ni pride of life kwendaga taito na kwendaga gutio ugetwo ritwa na mundu wothe mugindungata ya Ngai ndendaga mataito macio tondu maingi ni makunuha mundu athiragira hau thiini wa taito na koguo ri igerio ria mbere Jesu ri ageririo ri ni Saitani ri ageririo na fresh last of the fresh atwarirwo githaka-ini weru-ini na hindi yo Jesu ni ahingite kuria na kunywa na kamburi ngwire hindi ria mundu arahitukira mathina ndahotaga kwihoera nikio ubataraga andu makuhoere ugoragia ciugo ikaga ngihota ona appetite ya kuria ni uraga tondu wi mundu na ni feelings na tombe tweherie tondu ndamba kwambia uhoro wa mob psychology mundu wendete ndungi mu subject kwe any mob psychology mathitanga makiroho ni ndikoretwo ngindiri na andu acenji kana andu akigu andu aria twaritie nao kamburi ona no umwe tu uranjuririe uhoro wako the less we talk issue andu acio peti andu acio mena uthiu hapana Ngai ni andeithitie ndihotete gukorwo ngindiru nao na ngwicirio nao ni moe ndire thimbo koguo I don't deal with thimbo mundu mwe tu uratwikire concerned na aranjira ni turamuhoera na nijue ni umui ni Shege wa kuria UK Ngai arathime Shege wa kambuni etagwo Maxwell na mundu ucio ni akwendete muno njira nene ndeitha wa kiroho ona actually ni anjirire ona message ndina cio haha ni anjirire baba wa kiroho ni Mr Shama Shege wa kuria UK adiraga na kambuni cia security ni murata wakwa muno ni anjirire ucio no aranjurio na write a note ajira we are praying riu ne iture rahituka but the rest gutire mundu twaritie nawe ndeto ciaku na ngagikenerera Ngai niguo of course ni kuri andu ma celebrateaga hindi ria wona uru ni tondu andu acio ringi ndaringi methi na mena wiru na ngwira wiru ni kirathi kia mucio tana twika murogi ni unjiraga na andu aria wikire weak people revenge no aririkana weak people revenge ni marivenjaga andu aria hothu ni merihagiria if you are strong you don't revenge andu aria ogi intelligent people let it go. Strong people ignore. Because one time we should do. Weak people Nemerihagiria. Yes. Intelligent people let it go. Let it go. Yes. And strong people ignore. What they are na you assume it doesn't exist.
Ocio ndo muritu. Ndo muritu. Muritu. Ogo Ngai arenda kundirwo na intelligent IQ ya mundu meciria maku tondu battlefield kana bara nene ikoragwo meciria-ini. No ngihota kuhotana kiro meciria-ini uhote meciria maku. We no watobora my brother. All right? Tondu shaitani kiria kia mbere ambaga kwenderia mundu ni guoya agagutocha ki meciria. Meciria maku maigwo thi riu nduhota kuhotana. Na iyo niyo njira iria shaitani ahuthagira nene muno ya kunina andu. Tariu mundu wothe ukurite prematurely wina premature personality. Meciria maku ni mambite kuninwo ni shaitani. Tariu nie ni Ngai undeithĩtie tondu utoro wakwa ndurite njikarite na andu. Ugakoraga ni taumite ithamĩrio wauma gũkũ na mũndũ ũikaraga kwene ndari freedom ukoraga ũkĩaria na mũndũ ta ũcio ona guoya gwena kaguoya ka mũtũrĩre ĩtagwo inferiority complex yani nĩ wagĩire kĩguoya atĩ ona nĩ wonaga ta ũrahĩtia hĩndĩ ciothe ũcoke rĩu mahĩtia marĩa manene mũno ũkũre kũrĩ andũ matakwendete andu matagikuonia wendo wa Ngai kamburi ni ndathomaga kanitha na tondu ndaikaraga kwa andu a Ngai ri no ni ndethaga Ngai thiini wa ngaga ona makihunjia makauga horo wa guthii kwa Ngai ngariguo tondu twainuka mucii ri andu aya kwaza mutumia wa muhunjia no ori nyima gia kuria ati kaba irio icio ibuthe no murage ndakari riu ngetere tondu ndo ndakirika hindi iyo no ngwenda gukwira atiriri ni kuri Ngai matu-ini ti uri andu maugaga na kuria uru gutikagirio karia wega umuthi ndi yakiria ndirenda nginyite Isaia 19 na wikaraga uri urenda njikara uri ndirenda ciana ciaku ni irathoma uri irenda koguo andu aria tiga gutindo githinika ni andu aria maguthuire tigana nao assume they don't exist mundu wothe waragia uri iguru riaku ri mundu cio tigana nake tondu mundu wina Ngai ndwiciragia uru iguru ria andu aria angi ndungikena na ucelebrate andu aria angi makiria thina ni ucayaga na andu acio kamburi ungirora mwiri wakwa ndona kara gaka hena nguraro hena nguraro agetagwo kamuira neno ti nguraro ya miaka iri ino ni miaka makiria ma 30 ndatemirwo haha kara gaka ni kagwite na ria twathire thibitari na ndirauga twathire tondu ni twathire na maguru na ngitwarwo ni mutwe na matu nimo mathikagiriria maitho makanyonera ugo twathire turi ingi ona nda yari handu hau kagua ri niko gakinyire kwi ndagitari gakira ndagitari twarehe kamuire witu ndagitari arora karigwo tware marehe menau no moko mothe na mwiri wothe wi hau ndagitari akirikomendi akiuga ni serious no nginya nyambe thecwo cindano ya tetanus na gekwo toilet surgical riu uhoro ucio wakire muritu tondu mwiri wothe wakire hau no rathikiriria through matu kanua noko kaugire the surgical kanua gatugire gathecwo kaugire ekenjikariro itwa thecwo jikariro igithecwo otari undu ciu cikarithĩtie innocent riri akarigitirwo gakinuka ri magoro ni mabekainokia kamuira witu ni magoro makainukirie twakinya mucii ri kamuira witu gakiho gakihona mwiri wothe ugikena ko mundu wothe ucelebrataga mundu wa Ngai akiona thina ri ndakoragwo ekiga nona tondu muturire turauga atiriri ni kuri up and down na no wikore aringi ni mendaga gutonga no wikore othinite tari ungirora maundu maria makoretwo kuuma maandamano ri mandu amegwitwo asimio ri ungimathikiriria andu acio ti genuine ti andu marenda guteithia ate mauge ati ni andu mararuirira cost of living igwethi koro cost of living irenda igwethi ri matingirekirwo na marekire kurugamia economy andu matiaroka wira andu acio mena meciria matari mega ma bururi na nie ndire muteti de mutungatiri na kambuni ni uwe wega ria twanikaria nawe ndiendete uteti ni uthuire muno na nie ndikoragwo ndi wa kiama ngoragwo kiama kiria gitagwo AGIP any government in power iyo ni supportaga korwo azimio ni marathana ni ungira support tondu ni woigiririki wa mundu wothe wa Ngai gu support thirikari iria ikuo no kiaga kume support ni kuonania we nja ya uhoro ono korwo tio wachagurire there comes a time ukakomandwo ni mandiko Romans 13 usupport thirikari iriko tondu ni Ngai
uitiririe thirikari iyo maguta na kamburi ndungicina na kumia na njogu ni guguthika kumia ngu kwanza igua tari njuwe irauna ni guguthika na wenda kumenya uhoro ucio thie na guku muiga endaraca uigue njogu igithie bata uria guko uiguaga tari njuwe irauna ni guguthika thirikari ina maguta na ciiko imwe ciekagwo ni andu na ni ugukora mundu urari uhoro wa Ngai akihura thirikari mundu ucio ndakoragwo ena roho wa Ngai tariu nie ona hende ya regime ya Uhuru ni turari oku ni twamenyaga na tukamenya biu mundu ucio ndatutwara wega no tunwa twitu na muturire witu ndwitikiritio kumuhura ona andu makimuhura koguo wi mundu wa Ngai ri hotani witu kaga maruini ni guthaitha Ngai no na tondu ande wa turacagurire tiaraika ni andu ndireuga gutikakorwo na opposition ni wega no riu opposition ri ikoro ina limit he mihaka mutagirirwo gwika atia gukira na njugi onokorwo wi muteti kana ndu ni muteti wi mutongoria gutire koigi uterwo na mundu wothe uturo wake uruwaga na andu aria me mamuraka-ini mundu ucio no kona thina mundu wothe uruwaga na andu aria Ngai itiririe maguta ungitwiria history yake ona mucie ni arwaga na aciari aikondo haire thoguo gitio ndu haire mamwanyu gitio andu acio me mamuraka-ini gutiri handu ukahota gucamumit uguo ti hindi wambiriria ni kirumi mundu akoragwo nakio ona cukuru ungikona mwana ucinikaga na ni njui tondu ndari mwarimu hindi mwe mwana wothe ucinikaga ona ahikanio na akora no agacinikaga gwake au ni wega muno na riri ndaririkana mwarimu wathomithagia 1980 Mr. Batha muthuri wiho na ni arega kuhurira na ndari guku America muthuri ucio maratwiroreire kamburi na reke ngwire kamburi eheria meciria makwa ndora baguthuire ni kuri andu madai hat andu matwendete Batha ona ranjurithia ati na gatindirira muno ya tutindagirira muno Batha Ngai akurathime Bathari twathomaga na mwanake wake wetagwo Kiarie na Kiarie twari ndugu Chanda na Pete ni twacaranagia muno no ni gwathirio go parted ways na Kiarie onake ekura Dallas na Kiarie muthuri uyu araumire state ya reto Kasasa reto no riage no ni state ye kuraihu ara drive mathaa over 10 athie atwarire mwana wake ucio gwitwo Kiarie program ino yitu erorere murage murata wake Kiarie Batha ni ahurire to ni akuhuragira no kaga kuingira wari mitambo-ini ikaga kuingira ngimwira no ikuingira uguo ni mwaririe I'm humbled mutumia akanjiria atiriri and they are aging graciously anjirire no tuoi oriria wari primary wewe mwitani Ngai oko ni kuri mundu wahoithagia parade ni muhunjio nie utungata uyu ti wa kuigirira ndanjiria wiho ni kiheo kuma kwi Ngai na dauma in fact andu aria makoragwo na Ngai ni maspota makamenya ino nyoni ni komboka no na tungiaga njira yothe ya guthie America through Batha I tell you my brother njira ne hinguku mwathani ndugu na Kiarie anjirire eko make sure ne twahunjia kanitha ora we Dallas kai amen Kiarie Ngai akora na tio ko excited ragwa I know this is real na mwalimu uyu wakwa wathomithagia ndoigwa 80 agitransfer agithire muko primary those are many years no ni araririkana na mundu waitiririo maguta ti wa guthakwo nake tondu maguta ni methondekagira njira kamburi ndanakwira ruwi rwitagwo ruwi tondu ni ruwi rutihingicagwo acha haria rwagerete no rukacoka ho ruwi rutihakagwo giko ruikagia migogo na giko kiu kando tondu ruwi ni rwitheragia ruo wenyewe Jesu akira mutumia wakorirwo Maraya, that is John chapter 4. Injili very powerful. Yes. Veini ye wanda ya kukore rumukaga jowe shimwa. Amen.
That is after nda yake yahonio tondu erirwo ukoretwo na arume atano ona uri utigire nyumba ti waku uguo ri ari mbirira nda yake ari mbirira ndiri kindu ingi akuire kiega no tondu wa gwitikira Jesu atuike mwathani wake wena korirwo akirwo mutumia cunage mwirage ithati kinyuge okaitha riu ringi andu aguku ni manjui no ithu tutigeithanagia na inyui na riu andu guku mahota kwijikoa Jesu akimwira ongiramenya ni urakuhoya mai ongire kumuhe tondu mari ugutaha ni gathima ka Jacobo kahanaga shrine kahana kagogo kanyiro riu okite hau kuohera itha thita tondu ari ni gutegategaga obvious ni mutumia ucio ni gutegategaga Jesu mutumia ucio arora akiona Jesu atongana uthio nake akiona yehi o ne beyond mundu wina Ngai ni onekanaga muturire wake ugicenjia na agikiaria niho Jesu amwirire thiini wa nda kurirumukaga njui cimwayo agithire akira andu ukai muone mundu wamenya mathina makwa ni amenya demo maraya uria wothe ndaneka na Jesu akigarura utoro wa mutumia ucio inana shelrira kugatiriri mundu wothe wacemania uthio gwothio na Jesu utoro wake ni ugarurukaga onokorwo wari history tariu nie kamburi ndari cokora I know no ndungionaga ndeka maundu kauga eka maundu ma tondu wari cokora I'm in the process of being made na gukorwo wi cokora tikuga ati ndari mundu mwega ihi onokorwo dia kinyete level ya gwika maundu manage ri ndakomaga mutaro koguo ndiari mundu tamed ndahanaga ogu ya githaka no Ngai ni akire na akingarura uturo wakwa umuthi ndingikoma githaka ni horo wama umuthi ndingiria giko nwe ndakomaga na ikuru haria Carnation Hotel ndirakihona Carnation na andu aria matugagira mundu hindi yo ndari cokora ri mari okuo no matiandeithirie and for sure ni ndiateithirio ni arume ndateithirio ni atumia niguo mutumia umwe wetagwo Margaret wa Muchai no muthe ni mutungateri niwe wanjoire akenjokia cukuru Engoshura Primary School andu ingi matimenya rugano ru riria ndathire gucoka kwari head teacher wetagwo Mr. Kahi na ndareka nyoi brother tondu ona ndigite cukuru uguo ngiaga guthoma tweka kigeranio KCP I was the best student ndari na point 60 Bahati zone I was the best student composition ira ndandikaga Mr. Kirubi na ikaraga Ohio ari mwalimu wako tomwitaga bongo niguo tomfatithĩtie na twari ungo watuthomithagia githungu etagwo make a guess Wicirie bathani uraririkana arimu acio na Mr. Momanyi subject cia andu acio the ndanyitete mwalimu wangu ithirie ni kahara tondu athomithagia Githweri na tathomithagia kahara ni rakiguo atomire nyite C+ yo tuno ndagwite na ndarikana rugano ru ni tondu riria mwalimu uyu Margaret ajoire tagwo Muciro kuri arimu marakarire na marakara na matingendeithia na arimu aria marakarire muno ri ni aria mahonokete githomo kia kiroho ndikugweta makanitha no kamburire ke ngwire andu aria makoragwo mari thu cia andu ni andu aria mekiroho-ini ona comments cia maundu macio marahanikire ndakimenya nginya akorino ni maranuma matikoragwo na tha abothikiririe nginya akorino ni maranuma wikire hinya niguo njone thumu and you are going to overcome in the name of Jesus amen uri kora maundu ma ni side mirror riu ri ndingachura ri na ni kuoyo ndoyo ndeithio ri ona gukirire twatumirwo mikora twi haria kwa Amos twakomborete kwa Bishop Miano haria kwa Amos ndirakihona tugikorwo ni mikora hau itumanitwo ni andu we utarame ni andu ureciria ni arata no riria mokire ri makirigo maromoka guturia ki twina mwalimu Margaret Ngai ni andeithirie ndakethomire na ngikihituka riu school fees ni yakinya ni kwaga school fees na ndetitwo Moi Kabarak that was my first school choice ndeto ni undu wa challenge ya school fees yaga ri ngithie Jomo Kenyatta Jomo Kenyatta ngwataniro ndathire ona ni ndatongoretie gukorwo ni ndina marks iria ciguru wale mwalimu wetagwo Mr. Mokarathinga Mr. Gill ugo mothoma na Mwangisani Mathensani ari thutha hakwa na yari challenge nene muno na ndirikanaga twarihaga 900 boarding
ciringi 450 nicio ciarĩ tuition mwaka mũgima na nĩ ciagaga harĩ andũ matekire advantage yakwa na nĩ andũ a Ngai magathiĩ makandũgamia kanitha-inĩ gũgacangwo makarĩa mbia icio mbeca icio makarĩa te hamwe ndakwĩrwo itarĩ na guoya ona hunjia igĩrĩ wona mahingũrĩte children's home matihingũraga nĩ mwĩto mahingũraga nĩgetha marĩage nĩ biacara yes which is disaster yes na nĩ ho ngũkwĩra ũngĩona mũhunjia akinyĩte level ya kũruta kadi cia harambe understand this very well yes. Arenda kũgũra mũtoka no inyuĩ amũhoere mũgĩe ngari nowe by the way nĩ kwĩna issue ĩyo arenda mũmwĩkĩre harambe yes. Agũre ngari no ithuĩ atũhoere inyuĩ amũhoere ũngĩona mũhunjia akinyĩte level atĩ nĩ akinya handũ nĩ agĩa indo rĩu ndangiumagara atarĩ na bodyguard nĩ koboraborete andũ tondũ Ngai kĩrĩa akũhe nĩ agitagĩra kiumĩte kwĩ Ngai God will take care of it yes we wetwo nĩ Ngai and this is one mark ya kuonania nĩ ũratũrana na Ngai ndũthiaga gũthĩnia andũ atĩ tondũ we pastor rĩu ũtũre gũkũ na tũ briefcase wĩraga andũ ndĩna mwĩto ndũkaruta wĩra yes nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũhunjia ũikare kĩ Paũlũ Paũlũ arutaga wĩra Jopa yes wa kũhũra njũa yes wĩra ũcio ũrona wa thoko wa ikanga aboru tũ ũtanatuĩka full time minister yes tondũ nĩ ũgũthiĩ gũtuĩka thĩna kũrĩ andũ ona nĩ ũgũtunyana ũkwanjĩrĩria rĩu kũragũrĩra andũ nĩgetha andũ makũhe kĩndũ na mũhunjia mwĩte nĩ Ngai you don't beg yes ũtũũro waku Ngai nĩwe ũgwĩtĩte na nĩwe ũrĩcemanagia mabatara maku when the Lord prays an order he pays the bill rĩu niĩ ndanjirie kũmenya ndĩmwĩte nĩ Ngai tondũ ona ndaga gũkorwo ndĩ the best student secondary nĩgetha ndĩhĩrwo free heo scholarship rĩ mũthenya ũmwe Karathinga nĩ ahutirio akiuga mwaka mũgima mũhunjia ũcio akarĩhwo niĩ kambũri ndahena wĩra ũcio nĩgetha nguonie nĩ ndarũgamagia cukuru ĩna ciana 2,000 matikagome hĩndĩ mendete gũcina cukuru bus ngĩmarũgamia manjĩtaga bonke ndĩraria wĩra ũcio to twĩna ciana nyingĩ twathoma nacio me diaspora nĩ ũndũ wa cirĩtwa rĩ ndacenjirie cama amwe matira understand nĩ mũrage ũrĩa moĩ ndĩ kũu CU rĩ ndingĩacagũrirwo chairman aca gĩtũmi nĩkĩ nĩ ndĩrahunjia kũmakĩra mũthenya ũmwe nĩ ndetirwo disciplinary committee na yaikarĩtwo nĩ patron ũrĩa watongoragia kĩ CU nĩ ndetirwo kĩ ti kwehia ti gũtharia nĩ ndĩrahunjia mũno niĩ ngĩhoya marũa ma gũthiĩ njarĩ ndiahoyaga thiĩ thibitarĩ ndiahoyaga kũ-fake ndahoyaga tondũ ndĩna appointment ndathiĩ kũhunjia Mũthaitĩ secondary ndathiĩ kũhunjia Moindefo by then nĩguo cigetagwo ndathiĩ kũhunjia Bavuni rĩu tũratathi twakwa tuothe rĩ twagũthiĩ weekend tũtirĩ twa mathĩna aca na ndahunjagia na Kĩnyatha I didn't know ũndũ ũcio no affectaga nginya ya smash you bullet ya gũtangatha rĩ nĩ yandĩkagwo rũgano rwakwa rĩu niĩ ndiamenyaga Edwin Wekesa makĩandĩka rũgano rũrũ mekĩre bullet Bonke of Jomo Kenyatta High School nĩ ararehire revival tondũ makĩria macina 300 nĩ irahonokire the CU members and turacemania na Rufus brother Rufus Ngai akũrathime oroko nĩ mwahũraga mena gaitho bania no manjĩra Ngai tũtiamenyaga kĩrĩa wĩnakĩ tũtiamenyaga listen to me ũgĩtwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ mbara na ndũhũragwo nĩ arevi ndũhũragwo nĩ maraya ũhũragwo nĩ andũ arĩa ahonoki arĩa magĩrĩirwo gũgũteithia makũnache na gũkũnyitĩrĩra mwarimũ Kamau na ũngĩ ũgwĩtwo Chacha twamwĩtaga Chacha no Mr. Ng'ang'a no twamwĩtaga Chacha manjikaririe thĩ na he mwarimũ ũngĩ ndĩrariganwo rĩtwa rĩake athomithaga chemistry makĩnjikaria thĩ na chairman wa CU ũpunguze kũhunjia nĩ ũrahunjia nĩ ũratũma andũ mahone mũno niĩ ndĩ form 1 na no nyende andũ arĩa twathoma nao manyandĩkire nĩ ũhoro wa makati wa ma rĩrĩa ndatonyire gũ form 1 gĩthũngũ kĩrĩa ndaragia nginya form 4 matiahotaga na magĩũka kũmonorize form 1 nĩ niĩ ndagitagĩra form 1
Nduetetagwo muno nĩ ngui. Ona he mũndũ waikĩtio sewage-inĩ etagwo arĩ captain Jimmy aikĩtio sewage-inĩ. Nĩ ndarutĩte wĩra mũritũ mũno. Yes. Na nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ Ngai na kũgĩa na ihaka rĩake. One time I remember tukiuma prep tũgĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo tũgĩthiĩ gũkoma thaa 4 nĩ ndaumĩrĩrwo nĩ mũraika. An angel. Andũ nĩ moragia how do you know that no waumĩrwo nĩ maita merĩ na Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ ngwĩtĩte. Rĩu mathitanga marĩa ndetirwo na ndikariganĩrwo ndĩika ũguo na ndikandethugumeire. Arimũ na atongoria acio nĩ mahatĩrĩirie mũno. Ndeyũria thĩinĩ wakwa rĩ he ihĩtia rĩngĩ njĩkĩte. Kuona hatiri. Rĩu ihĩtia rĩrĩa ndakoragwo njĩkĩte rĩ nĩ ndaingĩrĩte kũu ndĩ the best student no rĩu nĩ degree nĩ ngwĩte kĩgeranio nĩ ngwĩte. Ndira perform wega. Of course nĩ ndaremirwo nĩ balance. Koguo na ngĩhũrwo ndiahũragwo igana kwa igana njĩkĩte ũrĩa nĩ ndaremirwo nĩ balance kĩhunjio na gũthoma. Tondũ nĩ ingĩanyitĩte max njegega ũkĩrĩa ndanyitire na ndigũconoka ndanyitire C. Yes. Ũguo ndiagũire. Nĩguo. Nĩ wega kuuga. Na ndanyitire ũguo and environment twathomaga yarĩ nditũ mũno mĩgomo ndĩteithagia na ndĩna experience ya mĩgomo nĩ ĩtũmaga destiny ya andũ ĩthũke na andũ arĩa matongoragia mĩgomo nĩ thũ cia development. Ũngĩtuĩria mũndũ wothe ũtongoragia mũgomo ona gwake ndakĩte wega. Ona gwake ndaikarĩte wega. Mũndũ ũtarĩ nguo be very careful agĩkũhe nguo. When a mad man offer you clothes be very careful. Tondũ waya gũtũra ũthiaga njaga. Aregete gwĩkĩra wega. Tondũ waheo nĩ mũndũ ũtarĩ. Na mũthũngũ akiuga be very careful when you're dealing with somebody who has nothing to lose. Ciana iria ciaumĩte family iria ndongu mokaga na maihũrĩtie shopping mathandũkũ-inĩ mao ithuĩ no tũreheirwo mĩtungo. Ciana icio nĩcio ciatongoragia mĩgomo. And even today arĩa matuĩkire ateti ndacemanirie na ũmwe twathoma nake etagwo Gĩthuku nĩ arenda gũtuĩka MCA. Gĩthuku no wamũrora wega rĩ nĩ arĩ na ciaca ona cukuru maranĩ ngima ti hĩu. Yani ndagaga tũmaũndũ fani na aciari nao arĩa mathiaga cukuru gũtwara ciaca cukuru kwandamai na kuhuthia arimu. Rĩu nĩ ũhoro ũyũ wa kwĩnyihia rĩ submission yarutirie. And you know what? Niĩ ndiĩ ndahũrwo kĩboko nĩ mwarimũ. Aca. Ndiri. Even primary. Yes. Ona ingĩakorirwo ndĩ gatagatĩ ka andũ mekũhũrwo nĩ ndeheragĩrio gathitanga. Haiya. Ũyũ aca. Ona harĩ andũ mangĩarekeirwo nĩ ũndũ wakwa. Do you know what, Kamburi? Nyamũ imwe wonaga ciĩtagwo catastrophe kana calamity cikoraga andũ rĩ ciĩtagwo na gĩthũngũ calamity, national calamity. Itiũkaga nĩ tondũ rĩera nĩ rĩacenjia. Nĩ Ngai ũrakaraga. We waga gũthama itũra rĩu rĩ Ngai akarĩnina wĩ kũu thĩinĩ. No nĩ ũndũ wa gũkwenda rĩ no ahonokie itũra nĩ ũndũ wako. He kũndũ ũngĩthiĩ wake gwĩ thĩ mũno gũkĩre. Tau na ti gwĩtĩĩa. Ndathire nge sport handũ tondũ ithuĩ na nĩ gũtunyanĩrwo tũtunyanagĩrwo nĩ Ngai. Kwa mũndũ angĩgagwĩta mũtunyanĩti akũmaka ũtũkĩtie thoguo. Ngai nĩ mũtunyani. Erire Isiraeli nĩ nyonete ũrĩa mwĩkĩtwo nĩ thũ cianyu na nĩ ngũmũtunyanĩra. Exodus chapter 3. Yes. Ndĩmũnengere bũrũri wĩna iria na ũkĩ. Yes. Rĩu tũcoke harĩa ndũkariganĩrwo mũhunjĩtwo nĩ Ngai ũteithio wake umaga kwĩ Ngai. Na andũ mangĩathwo nĩwe marege kũmũteithia marege kũmũsupport. Gũkorwo hĩndĩ ya Obadia ndarĩ ho wa kũhe andũ aya gĩa kũrĩa. Ngai nĩ ahũthagĩra nginya mahuru. Nĩguo. Na nĩ ho wonaga Elija atwaragĩrwo gĩa kũrĩa nĩ mahuru. Na mahuru mathiaga makeinaga hambaga. Makuĩte nyama. Thiĩte hambaga cia na matiarogotire kĩara-inĩ. Tondũ yarĩ hambaga. Yarĩ hambaga. Ndũrĩ waigua igũrũ hambaga. Nĩ ratũma thekera ndirahota gũtheka. Ĩri ũgũtheka Kamburi. Ũgũtheka tondũ atĩ hambaga na itiarĩire. Ĩri yakwa mũthamaki ũyũ ndĩ athondekete banquet ĩtagwo banquet. Ũrĩa ĩtagwo. Mathondekete breakfast heavy. Rora kĩrĩa ũgũkua.
tigakua uguo Elijah ndarĩaga irio cia kĩara arĩaga irio cia mũthamaki hayai ona level amwe Ngai agĩtũtwaraga ũgĩthoma Thaburi 78 atĩ ciana cia Isiraeli ciarĩaga irio prepared by angels irio ithondekeirwo ti oveni ya gũkũ thĩ nĩ oveni ya igũrũ mana rĩ Psalms 78 verse 12 mana nĩ irio ciathondekeirwo heaven Ngai nĩ athondekaga irio citũ iria tũkũrĩa akona standard itũ nĩ yakĩra tũkũrĩa cia kuma heaven Ngai agatha mahuru andũ arĩa akoroko makũrehere gĩa kũrĩa and I've witnessed this several times ũtũro wakwa ũgĩcenjia kũhĩtũkĩra mahuru ti manyoni macio aca nĩ andũ matoĩ Ngai andũ moranĩtwo na Ngai mahana o mahuru agakomandia andũ acio hĩndĩ ĩmwe rĩ ndarĩ na gĩcira kĩarĩ gĩcong'e mũno ndwarithĩtio nĩ mũtungatĩri ũmwe reke nyambe ndie kũgweta rĩtwa rĩake mũtungatĩri ũyũ gwĩka ũguo ĩ akanjĩta tũthiĩ kwao na kuma ĩno ndekunyire gũtũ niĩ ndũngĩnjĩta kambũri ngũtware handũ kwene ndĩthiaga ciana ciakwa ikĩnjũria dadi kwarĩ hĩndĩ ya Moinde I will never forget ungekula unaweza enda huko ukose chakula ngĩmbatige ndamarugira nyina arĩ wĩra nĩngũranie nĩ ndugĩte na nĩndugagĩra ciana ciakwa it doesn't make me a less pastor na kĩo ndĩrakwĩra gũtuĩka pastor no nginya ũkorwo na family ũkorwo wĩna ũndũ wĩkaga ti ũkorwo wĩ mũkũnũi aca nĩ andũ angĩ meciragia wona wehumba thuti wekĩra nguo cia mabiriri wekĩra sharpshooter na tai no atuĩka pastor niĩ ũmũthĩ ingĩkuona wĩna tai na ti mũthenya wa igongona menyaga we wĩ broker he nguo ũrenda kwendia rĩu rĩrĩa ndahũrirwo nĩ pastor rĩ actually ndigwĩtigĩra pastor Tony ano amũĩ pastor Tony rĩ akĩnjĩra tũthiĩ kwao kwĩna igongona hĩndĩ ndarĩ na pujut na ndarĩ mũgeni mũno Rĩmuru ndirĩ mũndũ ũngĩ ndoĩ ngĩmuma thutha harĩa ndamumire thutha rĩ athire agĩtonya kwa mũtumia marĩ ndũgũ marĩ anake one ng'ombe ngĩkora nĩ monire ng'ombe na ũhoro ũcio nĩ wathira niĩ rĩ ngĩkĩmuoya makĩona ng'ombe rĩ mathiĩte na mũtumia ũngĩ nĩwe wamũtwarĩte akĩmũkinya handũ harĩkũ tũgĩthiĩ nake akĩanjia kũhe ng'ano hĩ cama ũngĩona ng'ombe irithĩtio nĩ mũtumia ũcio ndũngĩgathaka na atumia ngĩmwĩra cũrũ ngaci nĩ cia atumia tiga ũtinde ũkĩhe ndeto icio koti cia mũndũ ũrũme tiga ũtinde ũkĩhe ndeto icio nĩ twathire kwao tũkĩrĩkia igongona that was on a Saturday Tuesday kambũri gwĩ thimũ ũngĩhũrĩrwo ũgĩe guoya ndahũrĩrwo thimũ nĩ CID kai mothe Tuesday na nĩ kĩũngũrĩhe kiugo kĩrĩa atĩ no wĩkore yes niĩ ndahũrĩrwo thimũ ndauma kũhunjia ngĩigua wewe ndiye Pastor Shama unatakiwa ujijasirishe kiugo kĩu ujisalimishe within 8 hours kwa CID Nairobi area ndiwe niko ngĩũrio kwa nini ili ueleze mahali mlikuwa na Pastor Tony Njoroge nĩ maarĩ nĩ twarĩ nake mwarĩ nake nĩwe ndathire ngĩiga ngari mũtumia njũragia ndĩkĩ ngĩmwĩra hatirĩ ũtukũ ũcio ndiakomire ũtuĩkaga confused mũno gũtirĩ kĩndũ kĩũru kambũri ta ithitanga ũtoĩ kwĩra ũtuĩkaga confused I will never forget rũgano rũrũ ndianenda kũrwaria no nĩ ngũrwaria ũmũthĩ na gĩtĩo kĩnene nĩ ndarekeire mũtungatĩri tondũ nĩwe wanjikirie mathĩna-inĩ marĩkũ tondũ ona nĩ angĩugire nĩwe Tony ti mũru ekire ũguo endaga kwĩruta gũkũ athiĩte kuona ng'ombe rĩ mũtumia ũcio ndakenire na kĩrakara mũno ĩno gwathondekirwo ndũmĩrĩri nĩgetha Tony agĩe hakiri nĩ tuona ng'ombe kĩrĩa tũrenda nĩ mũtwe waku kana ngirigana rĩmwe Tony akuaga kĩu no athondekire rĩu o kũrĩa athondekeirwo nĩwe gwĩtũ message twatũmagwo rĩu ũguo na Tony arĩ innocent it was a fabricated story rĩu Tony rĩ nĩoĩ Shama ena rĩtwa na koguo rĩ reke njuge nĩwe twarĩ na ndarahenania no niĩ ndionire ng'ombe rĩu mahĩtia rĩu ngĩthiĩ ngĩandĩka ndandĩka statement ngĩrwo gũtuĩka state witness Ngai
eno kaburi daumaga Lemuru every Friday getwika ne reportaga Nairobi area wa CID headquarter Nairobi area odo itare ndahitukira every Friday ni ndathiaga ku report andu amona bara maiguire tha ageti migunda ti kurwara ni mathina magira mataramenya niki. And before you judge people abomenye mundu ucio rathuira ni gikombe kiriko ranywira tamaka gikombe kia ruo. Let me tell you Kamburi, ni ndathire mweri mugima reportaga no ndariportaga nake ga charge sheet kandiketwo threatening to kill. Ta imagine kone kwagire gicanja ga charge sheet kau kagwe muhunjia moragani muthigari uria wari no horo ucio ri ari thigari igire tugituma ndugu rero ndamuhoirie akihonoka. Amen. Muthigari ucio ndikugwatana nake no twahitukiire kiundu Ngai akihe uhoti akinjuria rugano ruru tondu shama uronekana you are not involved. No ni ndathi yakuo munene akauga I want you to leave no stone untouched. Ndaigua guo ngatwekia. But before that riria ndarirwo ni nguthie ndiambire gwitwara no ni gwetagwo andu magathio kaigua mundu ucio muto wake ndunonekana ni hindi yo kwari kirugano kihana uguo ndietwarire na ni wega kurikogwa na isaga andu a Ngai. Pastor Viro Stephen Viro, yes, God bless him very much, amen, ni ajikirire hinya muno akinjira ndukambe guthie rekethie ngamenya niki utwire kuuri akinjira ni wacio ni moka gwakuna ni megugwika thoni riu ni njoe ngari njure riria ndoire ni ndathire kwa Pastor Alex haria farmers, yes, ngethie ngeiga ngari kuona ngimweretha akinja sasa unataka kwenda wapi ngimena ndathie Naikuru ndathie kuri moka matika ngore riu nie ndonaga Land Rover na tinie korete ngora mundu mwehia oraga atari mutengerie no nie for this matter dikire mwehia no kwaga kumenya watho. I was ignorant and I was very naive. Yes. Ndakinyira haria handu hetagwo Nyambari ngiona Land Rover igiuka na iraumana Naikuru ngitonya gacira gachochoro kana ndatonyire ri ndathire ngitugana na mathanduku ngimenya ni ndakua ndukanjurie kai ndari guoya atia when you are under fear wete ugure ugitikira the one thing you can do ni kugura guoya wewe uriganiwo ni situation area ndi thaici ndekera tu ni wega kwaria ni kuri mundu ragerera maundu ta macio mutungatiri thaici tu na ha ni kuri mundu ragerera maundu ta macio Ngai uthire itondu gutire uriru tondu I'm telling you riu Ngai ni andeithirie na ndirikana mundu umuthire boda ni thianga unji haria kangeria ukeru muno riria njonire ni ndambaka ni ndora mathanduku akinjuria riu mahitia maria manene ni aramenya Pastor Chama waka gutuhunjiria kuhunjia kira ni kura ndirora I was a fugitive thiko igire Kamburi ni ndahitukiire ruo muno na uthire kindu kiuru utari na freedom ndatunyitwo wihathi toro ndionaga kuria ndikuria ngarigiririo I don't need toro ndiramenya niki mbere yakwa riu riria ndetwarire kuria ngicoka kumenya ona tirugano rwi kuria ruri nie ndirabatara ngoro ndimo na njitikire gu cooperate na thigari riu ndoyagwo ngekirwo makari macio metagwo mapujot maraiho ngerwo tukikutana na wagondi winame ati no guturia maratwi within a month rero rugano ru no rwagoithitio thi gukonekana ni vituko ni fabrication stories na ndaheirwo mbeca ko ndu rwaheo mbeca nie ndaheirwo mbia unyititwo thigari icio ciahire 10,000 na ikindwara ambassador ngigurirwo cai na magithaitha makinjira we know you are innocent no riu ni wira witu gwika maundu mari ni meka wega no mbeca icio ri ona ndiakenirio nicio. The torture that I went through was just too bad. Na nikio tukoragwo na katiba yugaga you are innocent until proven guilty. Riu ri undu ria mahiga maria wikagiria mundu ni tondu nduri wahetukira undu uriku
Riu mothe kamburi ndingikuhura ingĩigua kwĩ maũndũ me igũrũ rĩaku. Instead I'll pray and stand with you. Yes. Na ngwĩciria mbara nyingĩ iria Ngai atũmaga tũhĩtũkĩre twĩtũkaga nĩgetha tũgimare. Rĩrĩa magerio moka rĩ nĩguo Jacob arauga rĩrĩa magerio moka wĩtĩkio witũ tũkaga nĩgetha tũgimare. You cannot mature hatarĩ test. Gũtirĩ testimony without a test. So you are going to have a testimony. Atĩ nĩ haha nĩ wahĩtũkĩire and you'll be able to encourage somebody. Na nĩ ngwenda gũkwĩra kamburi take heart. Yes. Just take heart. Thank you very much. Na andũ arĩa marahana ta megũkũhaka rangi mũirũ tigana nao. Assume they don't exist. Gatagatĩ ka andũ acio ngwenda gũkwĩra o ta ũrĩa mũraika arerire Elijah ndũrakua ũkĩrorie no nyue. Amen. Tondũ nĩ ũgũthiĩ rũgendo rũraihu. Wĩra ũrĩa Ngai atũmĩte na wanjĩtie thĩinĩ waku ndũgũrĩka no gũthiĩ na mbere. Yes. Because this is a vision. Ona ngwaragia na producer ngauga atĩrĩrĩ rĩu ũrĩa ũndwarithĩtie rĩu niona no hote kũhost mũndũ. Yes. To nginya ngoro ndikuo mĩtambo ndĩngĩrũgama gũkũ nĩ kwa kila mũndũ gũtirĩ gĩthĩnjio ta thĩnja na andũ matigetigĩre. It is well, it is well. Yes. Na kwĩ Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ kwĩ Ngai ũrathamaka. He is going to vindicate for you my brother. Yes. Na Ngai ũrĩa ũtungatagĩra rĩ na ũrĩa wakũgarũrire rĩ ona rĩrĩa wahanaga Saũrũ tũkwĩrĩ wahanaga Saũrũ ndĩna ũndũ nĩ niĩ ndagwĩtigĩrĩte kambũri ndũĩ tũkĩoire mĩaka mĩingĩ mũno so many years ona kana oyo 30 nĩ mĩingĩ ngwĩciria rwajonaga ona woka mũcemanio wakwa kamũrorere ndakũroraga nako ndiendaga mũno ũhoro waku no nĩ twarĩ ndũgũ. Of course twarĩ ndũgũ ndĩkĩringa nginya nĩ wahothaga rĩu handũ ha gũka ndarĩ na history atĩ wĩrĩ we nĩ woyaga mũhothe rĩu ndarĩ na history tondũ ingĩkĩrarĩra cia hau arĩ mũndũ rĩu Ngai nĩakũrutĩire wĩra atĩ nĩwe tũikaranagia na agacenjia ini na agacenjia andũ rĩu andũ nĩ mariganĩrwo nĩ maũndũ macio ma tene. He mũndũ warũgamĩrĩire Ngeruga etagwo Simon wega tũmũgeithie. Simon geithĩka. Simon nĩ warũgamĩrĩire Ngeruga mũthenya thikũ ta ithano nĩ athĩnirie mũno okakanjĩria no nyende kwenda handũ hau nĩ ndingĩamũgiririe tondũ nĩwe wagĩkũrũgamĩrĩire twarugaga tũkoha cuka nĩ gũtecwo. Rĩu ũmũthĩ no imagine yũka kũnjĩra handũ hau no nake no akuonie hake ũtugi ũrĩa arĩ naguo rĩ nĩ wa hĩndĩ ĩyo rĩu wakĩria mũndũ tiga ũtinda ũkĩmũbuata kambũri indo iria ciothe njega ithondekagĩrwo thĩ wanyona ndĩ thĩ tiga gũthekera nĩ ndĩũkĩra wona ndege yoka thĩ rĩ ndĩũkaga thĩ gũcera yũkaga kũnyua maguta kũrĩa gũtirĩ maguta yũkaga gwĩkĩrwo mĩrigo. Ona tũrathiya nyũmba yakagĩrwo thĩ ĩkambatio ona ngari ona ĩkorwo nĩ Mercedes yakagĩrwo thungu. Alright? Yes. Ũguo rĩ tiga kũthekerera we ũranyona ndĩ thĩ no ndĩũkĩra na mũndũ wa Ngai nĩ agũaga maita mũgwanja agĩũkagĩra no mũndũ mwaganu akũmbũragwo o ta mũngũ na ndacokaga kũmera na ndacokaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tiga gũkenerera tiga kũngenerera wanyona ndĩ thĩ he rwĩmbo nĩ nyinaga nyinĩte ngauga atĩrĩrĩ wanyona no hũthũ tiga kũnjaũra nguo turia maru ũhoere Ngai nĩwe gũkũrathima. Yes, wanyona no hũthũ wanyona no hũthũ tiga kũnjaũra nguo turia maru ũhoere Ngai nĩwe gũkũrathima. Haleluya. Tiga kũnjaũra nguo nĩ ũndathima ũrarĩ no ngũrathime rĩu ngũithĩre ndathani na kora mokĩrĩra mutha mameririo nĩ thĩ maguta mehinya maguta matithakagwo namo ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ti wa gũkanĩrĩra no wa gũcokanĩrĩria. Amen. That is 2 Corinthians chapter 5 verse 18 na verse 17 ĩrauga behold mũndũ thĩinĩ wa Kristo nĩ atuĩkĩte kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Rĩu tiga gũthiĩ gũcaria mabairo marĩa ma tene ũrĩa ndahanaga atĩ rĩu nĩgetha ũtue ndacenjirie brother ũtũũro wakwa ti ũcio nĩ nditũũraga hau hapana. I'm a blessed man. Ndarĩ mũroge nditũũra ndĩ mũroge ndiarĩaga nyama mũthĩ nĩ ndĩaga nyama. Haleluya. Ndarĩ mũhĩnju nĩ ũnjũĩ kambũri ndahanage mũtinanĩtio maita merĩ warĩ mũhĩnju niĩ ndarĩ mũnoru gũgũkĩra ũmũthĩ ũciragia njega gũthindĩkĩra cati nĩkĩ tikorwara
Nikuria wega. Na kuria gatikore tikoya ngoma. So may God bless us that tutiga gwithunura. Nikuri Ngai uraturutira wira. We are in the process of being made. Yes. Na nitutige guthakanirira, nitushayanire and the Lord will reward us. Yes. Kogo Kabuli, I wish you well. Yes. Na tondu ni ukoretwo wi hosts ni ungenagia muno tugwika tabarira nawe igwa chemist ni njaga ni turathi kuraihu Kabuli turathi kuraihu na unjitikirie ngirikia program ino muthi ni ngwenda kuhoya I want to pray. Yes. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Nĩ twaguteya na twagucokeria ngatho. Thengio nĩ mĩtambo ĩno ya nĩkĩo nĩkĩo kĩigaga. Ndaria kĩrathimo nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũtũthikagĩrĩria. Amen. Thumu ũrĩa wothe ũtambĩte tũtingĩhota kũweheria. Amen. We nowe ũngĩhota Ngai. Tũtingĩhota gwĩtetera tũiguithie andũ we nĩwe ũhotaga kũiguithia andũ. Amen. Ndahoera my brother. Yes. Ũyũ tũrutaga wĩra nake Kabuli. Ũmũgitĩre na ũmũteithie na ũmũrute irima rĩrĩ. Amen. Ati Daniel tio meikiri niwe weikiri irima andu aria mamuikirie ni maconokire na niwe wamurutire Daniel ndangĩarĩirwo nĩ mĩrũthi ni tondu we ari na mũrũthi wa Juda ni ndahoya roho wa thwariga roho wa thia roho wa mbũkũ ndũgatonye thĩinĩ wa my brother roho wa guoya we na mũrũthi wa Juda wĩkĩrĩte thĩinĩ wake I cover him by the blood na ndahoya Ngai andu aria othe twanarathima ugarure miturire yao no mateithie ona ihinda ta rĩrĩ iritũ ona kũrũgama no tungata ũyũ nĩ twakĩrathima my brother na twamwehereria any accusation any false accusation twamwehereria mathitanga mothe marĩa twagweta nĩ mob psychology in the name of Jesus na twahoya rĩera rĩrĩ rĩgĩthera ũtũhe impact nene gukira kiambiriria na ni undu wa ugoci wa ritwa riaku mwathani Jesu twahoya na twetekia. Amen. Amen. Ngai witu akurathime muno. Really? Na akuhingiriria wiriririe. Amen. Actually we muira ni ngoretwo njagite hinya ona he hindi urakinyire urenda uranikemeire biblically. Yes. Uranjira no nginya twike show. Yes. Show ino ni wotumite iko. Tondu ni ndiraremetwo na ngoro ni hinya. Yes. Na no nyende tucokerie arata itu ngatho muno. Mutungatiri cama. Aria makoretwo marugamite nani. Mahurire thimu cia kunyumiriria. Diaspora kijumura. Bururi witu wa Kenya. Ngai witu amurathime muno. Na ona aria makoretwo makiaria uhoro mugaru. No guo na kujita maritwa maria matarimo. Ona Ngai amarathime. No ni hari ciugo ingiongerera to no he ciugo njaga muno. We uthia gu comment. Kana we urathi ugacuria undu wa mundu ati ni ekite na nduri na ma nduri na ma ndui ugathi ukandika ati mundu fulani mena ng'ania ni maroragire ng'ania no ugathi ugacuria ha na nduri na ma wicirie muno ni uru muno. Amen. Ni uru twiragia undu wega kamba ugatwiria wega kahora ukamenya niguo tondu gukiri ona nginya watho na thirikari iria twiragia uhoro ugakinyirira ati ni mai niguo ni mai tigwo uguo utanamba kwandika undu o wothe thimu-ini yaku kana Facebook kana YouTube wicirie muno wambe utwirie umenye kana niguo. Ngai witu akurathime muno. Ni unjikirite hinya muno. Thank you muno. Thank you muno na Ngai aguturie ndaigua tari Daniel riu no muthe ngugweta Daniel mwaki uria Shadrach na Meshach na Abednego maikeirio maregire kuhia tondu mari na mwaki nducinaga mwaki ungi ona ni rahurire thimu ranjira atiriri Daniel arigire kurio ni miruthi tondu we mwenyewe ari muruthi thiini wake kwani na muruthi wa Juda ndire ya miruthi ndugatuke thungura. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 0723 023 684. Namba ya mutungatiri ni 0723 241120. Ane Makabuli nduri sawa angekorwo raririkana namba yakwa na ni ndimiugaga okuhe 0723 241120. Yes, perfect. Mundu ni mundu na maundu mothe makoraga andu na hari ukiwaria gia bata muno miaka iria twinayo riu ithui ti ya vituko ti ya gwikaga maundu matari na ngererero
twina ciana turarera gutiri mundu ungienda guthi hau handu hangi ati ahingirwo ciana ciake itigwikiria thina ningi riu ithio tukoretwo tukihunjia uhoro mwega wa mwathani ithio nithio twina mitambo teno ni twimenyagirira muno tutikae kunyitwo na scandals tondu riu ri hindi tuka twathukia maritwa mutungatiri twathukia andu aingi muno andu na makurumagirira ari ohete kirira ni ko andu mohegete muno niwe riu mangikigua o uguo maundu makoraga mundu na tutirakihoya maundu magukore ri no makorwo me confused uguo Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega na aria makoretwo makirugama na ithui kana aria makoretwo makirugama na nie muri aratakwa na maundu macio ti mama wona wathikiriria video no kana merire twarie muthenya wa umuthi worio ni mundu mwire kamburi ndangika uguo maundu macio ti mama aca na mutungatiri atwira ona we rucio ndu uria kungikia na hari undu ungi waririe ati ndungihota gwicagurira arata ugi ati aca tondu ndungimenya Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega nitukuonana hindi iyo ingi tondu wa Ngai. Praise God. Asanteni. Amen.